Amwe goko kaunti-ini ya Kiambu mubango uyu wa kuhura njeki ahuri biacara anini marawita gitate ni gukorwo ni ambunge a kaunti ya Kiambu maranyitana othe hamwe na makoretwo magicera gicigo kia ubunge kuma giki magathi kiu kingi kwa muhiano kuma hindi ria kiambiriirie kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba maumire Kiamba magiuka Limuru makiuma Limuru magithie Kiambu gukiumwo Kiambu gugithio Gatundu ya rugongo gugokwo Gatundu ya ithwiro na makiria mau mothe magacoka ru magoka gicigo-ini kia ubunge kia Rari na muthia muthenya wa ira mararikiriire gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kuria mamilioni ma mbeca marahothwo marongoreirio na morotithireirio kuhura njeki ikundi iria nyinyi na muthenya wa mothe twi thiini wa kiwanja kia makanika kia Limuru koguo guku ni amwe aria mateithikite ni mokire na wari mucemanio tatu he kabisa uria gwathire kidogo hamaritwa njitagwo Alex Njuguna ndi makanika njuge ni mokire Limuru na maki empower andu aingi muno kwanjiriria makanika tukiheo thufana magithi stage makihe andu a iratu rangi brushie andu a saruni nao makiheo indo cia saruni andu a kuhia bebe makiheo njiko koguo hakwa nie no njuge andu ni mateithikire na maki empower andu muno koguo nie ndaugire undu ucio mukono na ndi thutha wa undu ucio na ningi support muno na no nyende menderee uguo mathi magiukiragia andu tondu ta garasi twari andu aingi muno aria matari thufana ni magiire ni mekwota kwirutira wira wao koguo ucio ni undu mwega mangithi maika gugu majiji-ini no mongeria andu aingi kuringana nawe no koretwo biacara-ini ri gwika uguo ni kuiganu kana hihi thirikari ino hari maundu mangi batie gwika gutigirira andu aingi othe ni mateithika gutire kuraigana ni gutigitie maundu maingi muno tondu kumera twamathurire ni hindi maraumira tungimoria riu maimire wega biu moke makuria andu aingi ikundi-ini atumia ikundi-ini guku garasi ithu twina ikundi guku garasi no tutina indo cia wira ni twahoya maturehere macini niguo tugakihota kuruta wira twita ikundi mangituteithia niguo wega matukiri yo thirikari ya kaunti hari maundu ibati gukorwo igikahita kumuthondekera haria murathondekera ngari na kumuhereria marwa maria murihaga niguo muhote kuruta wira uyu na macini iria muraheo ni thirikari nene hau no twende muno matuteithie tondu ta mwena wa license ni tukirihaga no twariha license garasi no ri hana kwagia ndoro kwa ira tutiona gwa kurutira wira ni taroi haha ingiragia mai guku no twende marore ku na siwage guku cituraga guku uguo cingiraga uguo niguo ukoretwo gugithie kuri aria mateithikite muhiano ni twakiwona no bado no kuratetwo ni ingi aria marauga atiriri aya marakinyirwo ni kanyamu kanini muno na kuri haria mbeca icio ciagirwo ni gukorwo igitwarithirio kana raini iria ciagirwo ni gukorwo ikigererio tondu guka kuhotha mbere ya muingi bado gutironeka ari mbica njega ya thirikari guka kurugama no makauga atiriri korwo ni marenda kuhura mbeu njethi njeki ya kibiacara hari na njira ingi ta hihi muhiano uria munini wa president Kithure Kindiki arakorirwo gitangatha ati ni mekwanjia mutaratara wa Nyota program kuria huri biacara mekuheo kigina mategucokia gia kuruta mawira mao haria marutagira na gutigirira ati ni mokira na makiria mau mothe ri kuheo riera riega ria biacara ati biacara iria wambiriria na haria urarutira biacara iyo ni hegukorwo hena riera riega na kindu gigukorwo gigithiururukia mbeca icio niguo ukona faida no hote gukorwo ukirugamirira thiini wa biacara ciaku ucio niguo uge waku kuma guku Limuru nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.